Mwaka wa 2025 hari muthenya uria President William Ruto atafanetie mogaruruku thiini wa honge tiganite hari andiki akaru maciono mamwe maria goharire thiini wa riboti citu gakunyita ugeni no mbere yo reke nyambe ngunengere matemo. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. Andiki a mohoro gutharikirwo ni gikundi Kenya nake tauni-ini ya Limuru makienda matige kumemerekia ciige mucemanio wa ahuri biashara aria makugomanite kwariria nyongerera ya magoti. President William Ruto gwika mogaruruku hari andiki akaru ministry-ini itiganite ni gukuruhania aruna mutongoria wa ODM Raila Odinga kurumirira agirimiti iria mekanire ya kurutithania wira. Na ruhonge rwa NTSA gukajia license cia ngari ciothe cia sacco ya Super Metro nyagiarire kahingia mawatho maria mabatarainie guku ene ngari makiagira undu uyu kinena guthie na mbere na wira wao. Facebook ni Kameme TV Kenya, hodumwe na YouTube Kameme TV Kenya, na nijitekaga mwora wa ndungu na dire wiki twina wa mwiwa wa home thiini wa metha ya utauri. Na tukwambĩrĩria na riboti yodakuhutiria kuria mutongoria wa bũrũri William Ruto ni amurete andiki akaru eru 14 kuingira thirikari-ini yake arĩ njĩra ya gukuruhania aruna a mutongoria wa ODM Raila Odinga thirikari-ini ya Kenya Kwanza kurumirira ngirimiti iria Odinga mekiranire na Ruto ya kurutithania wira. Iguru riao president oho ni athamĩtie andiki akaru 6 guku ningi akiamũra mabarothi 6 kurugamirira Kenya mabũrũri-ini matiganite. Mwandiki witu Mwaura wa Ginya ni oratuhingũrĩra gĩkũnjũ gitu na riboti ĩno. Uria wari munini wa gavana wa kaunti ya Nyeri Ndagĩtarĩ Caroline Karugu, uria wari mwandiki munene wa kiama kia arigitani bũrũri-inĩ KMPDU Ndagĩtarĩ Ouma Oluga na uria wari seneta wa guthukio Judith Pareno ni amwe ya aruna hakuhia na mutongoria wa ODM Raila Odinga mamuritwo kuingira thirikari-ini ya Kenya Kwanza ta andiki akaru hari wa murani uria utafanĩtio ũmũthĩ na mutongoria wa bũrũri William Ruto. Ndagĩtarĩ Karugu amuritwo ta mwandiki mukaru wa maundu ma Afrika ya irathĩro, Ouma Oluga wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, Jane Carey Bunya wa ũruti wĩra wa mũingĩ na Regina Akoth wa wonjoria. Ahmed Ibrahim amuritwo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya thirikari, Judith Pareno akamũrwo gũtuĩka wa kĩhoto kĩa mũingĩ na maũndũ ma gĩgatiba, Stephen Saboke aiyũkĩtie ũkinyanĩria na ICT gũkũ nake Michael na Sharon na gũtuĩka wa ũtambũrũkia wa mahinya. Aria mathamĩtio kuma honge cia ũkũrũmĩrĩra wa mũranio ni hamwe na Julius Bitoko ũrĩa ũthamĩtio kuma ũthami nginya gĩthomo, Dr. Berio Kipsang kuma gĩthomo akaiyũkia ũthami na wandĩkithia wa mũingĩ, Teresia Baika athamĩtio kuma ũtambũrũkia wa mahinya na akaiyũkia ya barabara na ũkui, Harry Kimtai athamĩtio kuma motungata ma ũrigitani nginya wenji wa mahiga ma goro, Rĩrĩ nake Elijah Mwangi athamĩtio kuma wenji wa mahiga ma goro nginya mathako. Iguru rĩo mutongoria wa bũrũri ni atafanĩtie wa murani wa mabarothi 6 icigo-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha, ũrĩa ũtuĩtwo barothi wa Kenya wa UN Habitat gũkũ Nairobi, James Mohati atũmĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania ta barothi wa Kenya, Rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mukaru wa mathako Peter Tuma atũmĩtwo bũrũri-inĩ wa DRC ta barothi wa Kenya. Uria urari mwandiki mukaru wa ũkinyanĩria na ICT Professor Edward Kisiang'anio na kũrĩ ũguo ni ahũrũrĩtwo mahinya na gũtuo mũtari wa president. Rĩrĩ Amos Gathesha haicĩtio ngathĩ kuma mwandiki mukaru na gũtuo mũnini wa mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Na tukitigana na mogaruruku macio ma PS ũndũmwe na ambassadors tuthie na mbere kuria gwatinda gĩcanjama taũni-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu wandĩki a mohoro ceceni itiganĩte gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake cigwĩthaĩte na gĩko na ũiro makĩenda matige kũmemerekia ciĩgiĩ mũcemanio wa ahũri biacara na thirikari ya Kiambu. Ahũri biacara maratuĩka megwĩtĩtie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria nyongerera ya magoti thirikari ya gavana Kimani Wamatangi, no mũcemanio ũyũ ndũnaciara matunda thutha wa ngũĩ gũtumũka. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u harĩ na riboti ĩno.
O niguo gukuhanaga tauni-ini ya Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Nyanake ici ikigeta kurugamia mucemanio wa ahuri a biacara uria guthiaga na mbere makienda thirikari ya Kiambu imurike weru nyongerere ya magoti maria iriga kugathika thutha wa kuremwo gwitiria nditi ya nyongerere iyo. Njikaikanio iria yambĩrĩirie ta itherũ ya kũra na gũtuĩka mbara, nyanake ici ciambia gũikiria arĩa megwĩkinyĩtie ũiro na maĩ ma gĩko, na haha andĩki a mohoro arĩa mekũmemerekagia mũcemanio ũyũ mekora haceke. Thengia ya kũhũrwo na itĩna mwa gũtigwo matihangĩtio, indo cia wĩra cia andĩki atatũ merwo na kamera ciathũkangio, ũnyamũ ũyũ ũgĩtumũra ironda cia tharĩkĩra cia andĩki a mohoro bũrũri-inĩ igerio ithiĩte na mbere na kuongerereka na thengia ya thirikari kwĩhĩta kũmagitĩra. Wakaja na sewage wakamwagia kila mtu, alafu baadaye wakaja upande wa mali tulikuwa si journalist, wakachukua kamera yangu wakaiharibu na wakapora kamera ingine ya journalist wengine wenye tulikuwa na wao. Kufikia sasa tuliweza kuchukua hatua, tumeripoti katika kituo cha polisi cha Limuru na tumesaidiwa, tumepata OB na saizi tunaweza kufuatilia na shirika la kutetea haki za wanahabari ama Media Council ili tuweze kuona ni msaada gani tutapata ili magenge kama haya yaweze kufikishwa mwisho. Maafitha thirikari ya Kiambu muma na ihinda iritu kuhoreria muingi uria ukuyuirwo ni matuko ya ahũri a biacara na atongoria makihita gutiri igoti rikurogotwo Limuru nginyagia kugĩa na ũiguano wa marĩhi gatagatĩ kao na thirikari ya Kiambu. Kupitia goons, wale watu ambao wanalipwa 200 wamekuja hapa na wameharibu mkutano ya wananchi. Nataka kusema hivi, ninakubaliana na wana biashara wa Limuru, hakuna kulipa kodi mpaka uamuzi wa koti utolewe. Kuringana na athagania mucemanio uyu mareko wa nyanake ici gutumitwo ni gikundi kia MMC aria manyitaga gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi mbaru na aria matarenda ndeto ya ugania wa igoti na ũrĩhi wa marũa maya warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ kuona watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Kiambu ndũkoretwo ũkĩrutithio wĩra na mĩario ya gavana Kimani Wamatangi ya gũtangathania anyihĩtie marĩhi ma marũa ma biacara na gatagatĩ ndĩkoretwo ĩkĩrutithio wĩra. Licenses za biashara mpaka tukae chini na county government tusikizane. We know it is 50% ndio tuliambiwa na gavana wetu, na tunaomba kuliko kutumiwa mikora wakuje kuharibu mkutano. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated kwa sababu sisi ndio tuliwapatia kura. Riu ahũri biacara ya maugĩte megwathĩkĩra watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie ũngania wa magoti mothe kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ahũri biacara ngũrani kuma matũra mangĩ ũgatuithanio. Andĩki a mohoro nao makĩhokia na arĩa mamatharĩkĩire nĩ megũikio ngono na indo ciao cia wĩra iria matunyirwo icokio. Kutoka tarehe 11 mwezi wa 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 hakuna kuchukua levies and rates mpaka serikali ama koti ipeane mwelekeo. Tulikuwa tumeongea na hawa wakalete MCA ofisi zote mpaka minister, na sisi hatukuwa tumewaita. Tulikuwa tunaongea habari ya license na tumesema hakuna mtu hata moja atalipa license, tuko na court order. Kwa hivyo mtu asikuje kuharasi nyinyi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tugakomithia tharĩkĩra ĩyo kũrĩ aruna aitũ, ũndũ ũcio ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa rũhonge rwa NTSA kwanĩrĩra gũkanjwo kwa license cia ũruti wa wĩra harĩ ngari ciothe cia SACCO ya Super Metro. Rĩu SACCO ĩno no ĩthiĩte na mbere na motungata mayo rĩu ĩkĩhĩta kwaga kũrũgamia ũkui wayo. Kũringana na SACCO ĩno ikinya rĩrĩ riumanĩte na ndũgamano gatagatĩ kao na ang'ethanĩri a wĩra-inĩ ũyũ, rĩu Super Metro ĩkiuga gũtirĩ ngari ya ona ĩmwe hĩrĩ wĩra-inĩ ĩtahingĩtie mawatho marĩa mabataranĩtie rũhonge-inĩ rwa ũkui. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi harĩ na riboti ĩno. Nĩ itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA rũrĩa ũmũthĩ rwanĩrĩire gũkanjwo kwa license cia ũruti wa wĩra harĩ kambuni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ cia Super Metro. Kũringana na ndũmĩrĩri ya NTSA, ngari ciothe cia Super Metro itibataire gũkorwo barabara-inĩ kumana na mahĩtia ta atĩ ngari 15 itiĩkĩtwo thũrimi kana inspection, ngari 8 itieroheirio license cia gũkorwo barabara-inĩ, gũkũ nacio ngari 5 ikĩruta wĩra itarĩ na certificate cia gwĩkĩrwo ithimi cia thibindi.
Ndomereri no ikonania ati ngari 48 itiraheana ithimi ciacio cia thibidi, ngari 171 itina rekodi ciacio cia guthima thibidi, ngari 7 itire na wira wa kuonania no acigathikire ithimi cia thibidi, guku nakuo ngari 109 igikuruhanio na gutwarithio na thibidi ngeroku. Supermetro gutire handu inyitihirwo ngari itare na marua, acio ni maheni na nitukuria NTSA etikatumire propaganda kuhiga kamboni ciene, itumire facts. Ngari citu ihingũrĩrwo tuthi na mbere na gwethera ciana citu gĩa kũrĩa, kana ko ti ũguo tuthie gwa thirikari tukamere matuhe gĩa kũrĩa nao tuli aingĩ tuko wengi na msinyamaza watu, ikisemekana ni kesho Nairobi simame. Tunaomba NTSA waliconsider hiyo leo. Ona kuri uguo sako ya Supermetro ikaregana na ndeto eno igitwarithia na mbere mihango yayo ta mutugo umuthi. Kaundu kau ni turapinga na njira nene muno, tondu ungikorwo kwi ngari cia Supermetro irarorwo ikoneka itikinyaniirie mawatho aria magiriire ri, inyititwo iborithi-ini iriku. Kurigana na Kushian Mushiri kuma ngwataniro ya ukui wa ngari cia muingi, itua ria NTSA ni rikuruhanite na thu cia sako eno, wera-ini wayo riu akiuga hatire wira muiganu wa kuonania ati sako eno ni kuruhanitio na mahitia maya. Ni turarega kaundu kau ga kuhingaga makamboni gutare no thuthuria uthiite na mbere ni undu wa mahitia ma mundu kiumbe, na tutikwenda maundu tacio macoke ringi, na mangigeria guthie na mbere na maundu tacio ni tukurugamia ukui wothe Kenya, na tutikurugamia na kweheria ngari, tukuirugamia gatagati ka bara nigetha andu othe matigathie. Na andu acio mararwa na Supermetro a sako ingi mero Supermetro guthie na mbere na kurutira a Kenya wira mwega na guthie na mbere na gukorwo the best service transport service provider ni undu ona abiria ni matwendete. Anyite mioko-ini wa Supermetro magacaka ikinya riri makiuga undu uyu no matige hatikaini makiria yakorwo ni mawira mao. Accident ile yahanikire thiini wa Supermetro last week, accident iyo ti mundu waikirio nja, ni mundu warugire ngari ni igithiaga tondu ni umwe wakamagira na ni atio ciringi 8 ni ikanga aga ciringi 30. Ningĩ sako nĩ nireganĩte na ũhoro atĩ nĩ yakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe barabara-inĩ ya Thika Road ica ikuhĩ, rĩu makiuga atĩ nĩ meheranĩtie na mahĩtia maya. Ona thengia ya rũhonge rwa NTSA kũrũgamia ũkui wothe wa sako ya Supermetro, sako ĩno no ĩthiĩte na mbere na ũtungata wayo gũkũ Nairobi, rĩu makiuga kũrũgamio kwao gũtirĩ na mĩthingi o yothe. Arina Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na tugetigana na icio ciĩgiĩ ũkui rĩu tũhũkĩre ũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agĩire kĩene rĩtana rĩa kũnyitanĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kĩũteti. Raila augĩte nĩ ũhinga mũnene kũmũgucĩria mwaho-inĩ ũrĩa watuire ũmũnyũrũrĩtie, rĩu akiuga nĩ aranyitanĩra na rĩendekithia rĩa president rĩa kũheana ibandĩ hatarĩ ũthũrimi. Ni igongona-inĩ rĩa kũhingũra thutha wa mambura ma Ramadhan kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩnyitanĩra na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu kĩama-inĩ gĩake gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Odinga ũrĩa no ciumia nini kuma agĩa na ngirimiti ya kĩũteti na kĩama kĩa UDA akĩoya mweke ũyũ gũthonjera mwaho ũrĩa ũratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa augĩte ndangĩnyitanĩra naguo. Naambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unasema sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, kutoka nyang'au kuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Raila arauga Gachagua atuire amunyũrũragia na kũmwĩra nĩ amũhandĩire mĩtego ya kũga ona gacere thirikari-inĩ, rĩu akiuga kũnyitanĩra nake nĩ gũthigana arũmĩrĩri yake. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye alisema hapo mimi tumeweka mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na sio kwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Ndamuheaga scenario kumwira arore agitua itua riake, kana akwenda kunyitanira na William Ruto kuhatĩrĩria Kenya, kana akwenda gucoka mwena ya Kenya ki, na tone aratuire itua riake ri aratua ni akunyitana na William Ruto ahatĩrĩria Kenya ri
wenda githii na mbere ithuĩ Akenya aya angĩ nĩ tũkwĩbanga. Na rĩrĩ ndereti ya register ya aikia a kura gwata ithabu rĩa ndari ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ũteti wa icigo. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed augĩte nĩ habatie namba ciothe cithũrimwo kerĩ. Kama Waislamu baba tuko gangari katika nchi hii yetu, sasa tuko wengi. Uchaguzi hii inakuja, Muislamu atakuja kusema yote, kwa sababu kura ya Waislamu sasa ni kura kubwa sana katika taifa hii. Na hapa mbele kuna watu watasimama rais ama naibu wa rais mwisho hapo, hawataenda chini ya hapo, kwa sababu kura ya Waislamu ni wengi na itachukuliwa hivi hivi. Tutaweka vitu kwa meza na watu watapigana hisabu. Kuna wengine wanafikiri wako wengi kushinda wengine, lakini ngoja kura hisabu ipigwe wataona nani wako wengi. Si namna hiyo? Nĩ kumana na mĩario ĩno rĩu mũtongoria wa ODM Raila Odinga aumũkanĩtie atĩ hatirĩ bata andũ mathũrimwo na mũthutũkanio makĩheo ibandĩ, mũrũgamo ũrĩa waheanirwo nĩ President Ruto. Juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe screened na wapewe nini? ID cards. Wale watu ni watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Bila walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapa wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tũgũikĩria na riboti ĩyo ya ũteti nĩ ngũcokeria na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa umemerekia ũyũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and